Jesu ngoro yakwa gatha Jehova na kiria giothe githeini wakwa nikigathe ritwa riake ria mure ngoro yakwa ndukana riganirwo ni maria Jehova agwikire ni ndirakunyita ugeni we muthuri we mutumia we mwanake muiretu ona ciana ni kiumia mweri mirongo iri kuma tha inyanya tukaruruga na PBB Temple City Primary School hahagara kwira Jehova ni wega mwathani nyundo wanatwarana na ithwe mwaka mugima tugoka tuinire Jehova Tumwabararie tukiuga tiga niwe ngai haria turi tutingikinyite ndukanatire nyitanira hamwe nanie njitagwo Lucy Wangunjiri tukira Jehova ni wega ni uhotani wa mwaka mugima